Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa gĩtugĩ kĩa mwĩhoko ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni ũrĩa tũrĩ nake aratwĩra nĩ atigĩirwo ciana cia mwarĩ igĩrĩ iria cikoretwo cirikĩire thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia. Na oroho nĩ akoragwo na mwanake wake ũrĩa wakorirwo akĩgĩa depression, nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩkĩ gĩatũmire mwanake ũyũ wake akorwo na thĩna ũcio wa meciria. Nĩ ngũmũnyita ũgeni nĩguo atũhe maingĩ megiĩ mwanake ũyũ wake na ciana ici akorirwo agĩtigĩrwo nĩ mũirĩtu wake. Ngakũhoya na gĩtĩo kĩnene angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera, korwo ũkĩ hit the subscribe button, ĩyo nĩ support ĩrĩa nene mũno ũngĩkorwo ũgĩtũhe, oroho ĩkoragwo ĩ free of charge. Na rĩu nĩ ngũmũnyita ũgeni, njĩtagwo Kate Infinity, karibuni sana. Ngwendaga ũtwĩre nyũmba ĩno yaku ĩ, mũikaraga mũrĩ andũ aigana? Nyũmba ĩno yakwa tũikaraga tũrĩ andũ ana, niĩ na mwanake ũmwe wakwa warwarire depression, na ciana ici igĩrĩ mayatima, marĩ a mũirĩtu wakwa agĩkua akĩmatiga twĩ twana tũnini mũno, rĩu nĩ niĩ ndĩtũrerete. Okay. Na no nyende ũtwĩre mũkomaga atĩa tondũ nĩ ndĩrona nĩ kanyũmba kanini na wanjĩra mũikaraga mũrĩ andũ ana. Ĩĩ. Anake atatũ Ĩĩ na nani. Rĩu nyũmba ĩno yakwa rĩ, na mĩkomere ti atĩ nĩ ĩkoragwo ĩ sawa tondũ rĩu ũyũ ũrona haha rĩ, akomaga hau gĩtĩ-inĩ, ũcio nake wathiĩ rĩ, akomaga haha gĩtanda gĩkĩ kĩa ndeka haha thĩ e wiki, na niĩ ngakoma kũrĩa igũrũ, nake ũcio wa depression ũcio wĩ hau nja rĩ, ethinĩkagĩrĩria handũ harĩa ona no muone mũhahũre mbica. Harĩa curtain, thutha wa curtain. Ĩ thutha wa curtain ti ta aikaraga, ti ta akomaga, nĩ gwĩthuna tu agaikara ũguo. Rĩu we watwĩra ũkomaga haha igũrũ. Ĩĩ haha ũguo igũrũ. Na nĩndĩrona ona nĩ ũigĩte, nĩ nĩ nguo? Nĩ nguo, nĩho nguo ciakwa irĩ hau. Koguo wĩthinĩkagĩrĩria o haha ũũ? Rĩu niĩ ndĩthinĩkagĩrĩria o haha ũũ, tondũ ndikĩrĩ na wĩke ũngĩ, na ndikoragwo ndĩna hinya wa kũmakomborera nyũmba, tondũ nginya wĩra gũtirĩ mũndũ ũthũkũmaga. Ona ũyũ ũikaraga haha rĩ, no bahati aikaraga hau, mũndũ angĩmũrehera karatũ atuma karatũ, mbeca ciake nĩ cia kũrĩa mĩraa na thigara, ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka nacio. Na niĩ ndimũragia tondũ wa mũrimũ ũcio wake wa depression, ĩĩ. Haya, haha kĩanda naho watwĩra nĩ Haha nake nĩ Brian ũkomaga, kana kau gatigirwo nĩ nyina kena mĩeri ĩtandatũ. Agĩkua. Na Brian nĩwe mũnini gũkĩra ũyũ. Ĩĩ wa Bruce. Mĩaka ĩtandatũ. Tumbũrĩrie harĩa tuone harĩa your son akomaga. O ethi nĩ gwĩthinĩkĩra nake o hau makũnia-inĩ mau. Ti ũrĩrĩ atĩ henaguo. Agakira hau. Ngũnia icio nĩ nĩ ndwĩ ciĩnacio? Ngũnia ici rĩ, kũrĩ indo ciake, nĩ mũndũ wakoragwo e mwega mũno, arutaga wĩra arĩ na nyũmba yake, na arĩ na mũtumia na ciana. Rĩu ngũnia icio imwe nĩ cia nguo cia ciana ciake no nĩ cianenehire. Mũtumia wake magĩtigana nake, rĩu agĩtigwo e wiki. Kũrĩa onire wĩra, wĩra wathira oka haha rĩ, ngwĩciria ona depression ĩyo ĩkĩmũnyita rĩ, yamũnyitire nĩ ũndũ wa gwĩciria mũno mũno nginya agĩcanganyikĩrwo, ona nĩ kwa nyina ararara na nĩ mũndũ warĩ na indo ciake. Ĩĩ, indo ciake nĩ icio nakũu. Na hau nĩho nĩwona hau ũguo ona ti ta akomaga nĩ ta kũrara araraga aikarĩte thĩ. Ĩĩ hau ũguo ta ĩĩ hau ũguo hau. Nĩ ta kũrara araraga aikarĩte thĩ. Hau ũguo thĩ nĩ ta akoragwo aikarĩte thĩ. Ambrose toka kana haha. Ambrose. Abu. Kuja kuja na huku. Songa hivi. Tonya biũ, tonya rĩu biũ hau woere mbica mbere ya ikũnia rĩu. Eh, hau ũguo. Hau nĩho akomaga ũcio wĩ nja. Ĩ nakuo kũrugĩra mamũrugagĩra kũ? Rĩu rĩ, kũrugĩra rĩ, Ndugagira haha urona haha thutha wa murango na stovu ino ri ringi ndamenyaga haria aiga. Ringi ona ni gukira njukagira ndaigua ndogo ikinunga thie ndurona ni hiu haria uguo ni uruari ucio wa thitobu. Na ndwitigagira we wi na ũraigua nĩ ndawa cia Nditigagira i no riu ona ngitigagira ngehe hinya tondu mwena-ini ucio ni mamenyaga ndi cuwe wao ona uyu wa depression ona uyu wa ngamu. Riu mundu uria uturumaga ni ucio uraigua wa bangi na cang'aa niwe ututhiragia hinya thiini wa nyumba ino tondu angiuka ta riu ona angiuka no mumuigue wira ucio ni kuruma na angitonya nyumba tu ambagiriria guturuma aturumaga uru muno maumbo anini ona ya njirani ni moi. Ona kwi muthenya arutite haro akiringa uyu i riu uyu wa njari agita mwene guku agiuka ihenya akimuria niki aikarite haha hake akimwira hakuna kitu hakuna kitu na indi uyu akirite hau tondu ndangiaria ni undu aria muthitange mathi ni ekumuhura. Mathere ndĩrenda haha haku rĩ ũtuonie ũhaimbaga na ũhaimbaga na njĩra ĩrĩkũ? Ũhaimbaga ũrĩrĩ na njĩra ĩrĩkũ? Ngakinya metha riu ndakinya metha ri ngoka ngeka ũguo ngoya kũgũrũ ngahaica ũguo ũguo riu nĩguo haimbaga. Mulika hizi viatu. Na gucuka ngacuka ũguo. Mulika viatu. Mulika viatu. Rĩu ngĩcuka njukaga ũguo. Ũguo rĩu. Rĩu ona no kwĩheaga hinya tondu rĩrĩ ta rĩu ũrĩrĩ ũyũ akomete haha rĩ ngĩhaimba ũguo ti wega tondũ nĩkĩ mũndũ akĩa bangi ona ngĩcuka kĩguo ndiguaga njiganĩire no nĩ kwaga wĩke nĩ kwaga wĩke. Aya mwiroreri waigua ngĩ-shout undekere tondu Ambrose ndaraigua matu make twerwo matiraigua na ihenya kana mundu akiaria na thauti ĩ thĩ oroho maitho make mationaga na ni tondu wa gukorwo akihuthira ndawa cia kũrebia for a long period of time. Koguo munjitikirie ngorwo tukiaraniria nake o hanini niguo mukorwo mukimuigua. Ambrose, mambo? Bie. Iko poa? Mimi niko poa. Ehe. Ulikuwa unaniambia masikio imefanya nini? Na kuanga mgonjwa masikio na macho sionangi mzuri. Ziligonjekanga tu hivyo nikijaribu kuongea na mtu, mtu akiniongelesha mpaka nimkaribie ndo nisikie mzuri. Hata wengine wale tunakuwa nao huko washindanga wakiniambia niende osi, lakini unajua sengine siishiangi, sengine naendanga ile dawa kuniweka kuweka kwa masikio, nikishaeka inapona tu kidogo tena inarudi hivyo hivyo. Hii shida ilianzia mwaka gani unaweza kumbuka? Imemaliza karibu miaka 3 hivi. Bila hata kusikia mtu hata akijaribu kuniongelesha inazidi hivyo. Na nikuulize, huu unatumia dawa gani? Hizo dawa za usi nilikuwa natumia zinakuja zinaisha. Nimeenda miaka kama 2 bado tu nikitumianga, alafu inakuja inarudi hivyo. Ndio au madaktari wa huko wakaniambia niende Mbagathi ndio waangalie mzuri wanioshe. Okay. Na Unatumianga dawa gani wewe? Eh? Unatumianga dawa gani? Unakunywanga pombe? Ah, pombe sikunywangi. Unatumia nini? Eh, Unatumia nini? Mimi ah, pombe sikunywangi. Unatumia nini? Niko tu hivyo. Uko tu hivyo. Eh? Unavuta gum? Ile kitu unavuta ndio wakusaidie. Unavuta nini? Ah, mi labda hii ingine dhina. Hiyo ni gani? Si unaijua? Oh, ni gum. Ile ya kuweka kwa kitambaa dhina. Oh, una nini? Eh, Unasini? hiyo tu. Na umesoma? Eh? Umesoma? Ulienda shule? Siski? Ulienda shule? Eh, Ukafika class gani ama hapa St. Catherine. ulifika class gani? Eh? Ulisoma hadi wapi? Ah, hapa nilisomanga hadi 5. Nikaenda Don Bosco. Nikasoma hadi 6. Ah, ni nikaona mabesti wangu pia hao wanaepaepa chuo. Nikaamua kuepa, nikasema hata sitasoma tena. Na unaweza taka kusaidiwa juu nimeambiwa unataka kusaidiwa. Unataka kusaidiwa aje na Wakenya? Aje Unataka kusaidiwa aje? mimi mi kama nikarekodi tu ngoma moja hivi, ah, naweza amua alafu nirudi shule. Kaa ni shule. Uko na ngoma? Ai, mingi sana. Hebu tuguzie kamoja. Eh? Tuguzie ngoma moja tusikie. Mimi kuna moja ni mingi bado, unaona. Kuna ingine na kuanga kwa video ya Meja ubaya, namba yake ndio ilipoteanga, ndio alikuwa amesemanga atanisaidia. Eh, Ngoma gani hiyo? Ukiweka Prof Meja Prof Kenya ndio unaweza nicheki poa. Okay. Unaweza Ah. kuguzia? Eh? Unajua hiyo ngoma? Eh, Hebu tuguzie. hiyo Eh, imba kidogo. Wanakuanga na prof kawe wajua unapenda mtu, kawe wajua unatia bidii, kawe wajua una hustle na uko brown to be Kenya. Eh, jilisi sote tuko sehemu kwa riadha toka zile days za kadenge na mpira wagwan, alafu saa ndio huo meza wagwan. Ukitaka ketepa chali yangu unaenda Meru, baadaye unaenda swimo wapi, Nairobi River, ama unaenda Lake Victoria ukule samaki wezi maliza. Siwezi sahau mwanangu mwenda Mombasa, kuingia ni rahisi, kutoka utaomba msaada. Asalala ushasuka sto Kenya mita toka mimi nikikufa. Alafu yangu tuko na base yangu eti Ambrose, unasemaji manze jo, unasema jo, kila mtu jo amebambika huku jo na chiki jo, kila mtu anawika na jo, kichapa mara tatu jo, najua tatulia mara ngapi? Mara tatu, amka uchape mara tatu, eh, mara tatu, amka uchape mara tatu. Eh, nashukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha hapa kwa hii ngoma yetu mara tatu. Umanzi mmoja anachinjiwa na machali watatu, na sijui leo ukanda za misha mara tatu. Nishaingia kwa club jo, nishakuta machali watatu, kila mmoja jo ameshikilia bia tatu. Manze jo, simunitishie zangu tatu, alafu ingine ya mama yangu. Mama ulinipenda nikiwa mdogo sana, ila Mola alikuchukua. Woi, tutaonana ishara Mola akipenda. Woi, mama ulinipenda nikiwa mdogo sana, chochote nilichotaka we ulinipa. Woi, mama ulinipenda nikiwa mdogo sana. Hiyo ingine mkikam siku ingine nitakumalizia hiyo yote. Kuna ingine mi ni mkali kati ya wakali na kunyonga makali, hepi zangu nazo ni kali, jua kali naye jo ni mkali, meja naye jo ni mkali, genge ni kali eh, tangu zamani eh, genge ni kali eh. Ah, sawa sawa. Kuna zingine mingi lakini sahii niko mashughuli, ndo nataka niishie hivyo zangu. Sibie Ni sawa sawa, asanti. hizo hii negua Eh, tutaongea sawa. yes. Ũhoro waku mam? Nĩ kwega. Ehe, wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Jane Nyambura. Ĩĩ. Umĩte kũ? Niĩ gwitũ kũrĩa nyumĩte gwa aciari akwa nĩ Embu, tondũ nĩ ndahikĩte Mũrang'a no ngiuma kũu tene mũno ndĩna ciana ithatũ. Ngiuma kũu. Rĩu ndoka kwa mami witũ rĩ, ĩ ngĩrĩo nĩ thĩna mũno niĩ ngĩũkĩra na gũkũ Nairobi, ngĩtiga ciana ithatũ na mami witũ ciĩ nini mũno. Rĩu rĩrĩa ndokire na gũkũ rĩ, ngĩambĩrĩria gwetha cibarũa 1994. Reke nyambe ngũtinie o hanini mam, ũtwĩre thabarĩ ya kĩhiko na gĩtũmi gĩaku kuma kwa mũthuri waku ya nĩkĩ gĩatũmire ume gwake? Kwa mũthuri wakwa rĩ, ndaumire mũthuri wakwa akua, rĩu a mũrũ wa nyina makĩnyingata. Manyingata niĩ ngĩcoka kwa baba. Na rĩu ndacoka kwa baba na ciana ithatũ rĩ, ngĩrora handũ hau ngĩona nĩ tũrĩhĩtania na aciari nĩ ũndũ wa ciana. Na niĩ mwene ngĩhoya baba witũ rũtha ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ gũcaria wĩra Nairobi. Akĩnjĩra no ũthiĩ ciana nĩ tũgũikara nacio. Rĩu nĩguo ndokire gũkũ Nairobi. Maica makwa ma Nairobi ndikuga nĩ magĩrĩire tondũ ona ndona wĩra ndonaga ciĩbarũa, ciĩbarũa tu. Ngaruta kĩbarũa ta mĩeri ĩtatũ gĩgacoka gĩgathira. Tũbeca tũrĩa ndĩracokanĩrĩirie rĩ, ngahũthĩra tũgathira. Rĩu nĩ ndaikarire ũguo na maica mau ngĩikara na maica mau ũguo. 1999 baba witũ agĩkua. Akua rĩ, ngĩona ti wega ndigĩre mami mũrigo wa ciana reke thiĩ ngĩre ciana cia ciana ciakwa. Rĩu nĩguo ndathire ngĩgĩra ciana ciakwa iria ithatũ ngĩũka nacio gũkũ, tũgĩikara nacio gũkũ magĩthoma. Gũtirĩ mwana ũkinyĩte secondary tondũ ndiakoragwo ndĩna wĩra nĩ kũhangaĩka tu. Rĩu makinyaga o seven eight, makinyaga eight angĩ seven magatigana na thukuru. Rĩu nĩguo twaikarire tũgĩikara mwanake agĩtuĩka wa kũgimara na akĩona mũirĩtu na akĩhikia. Ahikia rĩ, magĩikara na makĩgĩa ciana ithatũ. Magĩa ciana ithatũ makĩambĩrĩria gũkorogocana ona hĩndĩ ĩyo mbere no makorogocanaga we. Rĩu ndagĩka ya mũico rĩ, nĩguo marũire niĩ itarĩ kuo thiĩte mbamba ndogo, kuona mami witũ nake nĩ arwarĩte agoka mbamba ndogo gwa sister yakwa. Rĩu nĩwe ndathiĩte kuona. Makĩrũa rũcinĩ, rĩu makĩrũa rĩ, mũtumia ũcio agĩkinya mwanake ũcio mona kũgũrũ haha haha thũng'wa. Akĩgĩa na nĩkĩ kĩrĩa ĩtagwo kĩ structure. Kũgũrũ gũgĩtigana haha thũng'wa-inĩ, gũgĩtigana. Rĩu gwatigana rĩ, niĩ ndiarĩ na mbia ndiarĩ na atĩa kana atĩa. Rĩrĩa ndokire hwainĩ rĩ, ngĩkora kũgũrũ kũrathiũrũrũka ũũ rĩ, hĩ, ngĩra mũtumia rĩu reke ngĩkwĩre, ũyũ ũrokie thibitarĩ rũciũ. Nake akĩnjĩra niĩ thibitarĩ nokuo itangĩmũtwara, itangĩmũtwara. Rĩu niĩ rĩ, ngiuma kwao, marĩ na kwao, ngiuma kwao ngĩũka o kanyũmba kau wona. Tũgĩkoma, twakoma rũcinĩ rĩ, kũrĩ mũtumia harĩa Buetanya wakombithanagia mbeca. Ngĩthiĩ ngĩmũkomba 5,000 iria cia kũrĩha na interest. Rĩu ndathiĩ ndakomba 5,000 ngĩmũtwara Mbagathi. Mbagathi athiĩ akĩhũrwo mbica, akĩonwo kũgũrũ nĩ gũtiganĩte na kwĩna fracture. Rĩu nĩguo mamwĩkirie, rĩu kũringana na ũrĩa mamuohire plaster ĩyo matiacokirie thũng'wa wega. Ona korwo nĩ mona agĩtembea nĩ kiwete, rĩu aikarĩte hau thĩ, korwo nĩ mona agĩtembea ndathiaga wega. Rĩu rĩ, Nĩguo rĩu ohirwo buracita ohwo buracita agĩthiĩ akĩrutwo, arutwo kũgũrũ gũkĩoneka gũtinacoka wega. Rĩu niĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, no ndutire hĩndĩ ĩyo ndetagio ngiri I think ngiri 20 na niĩ hĩndĩ ĩyo ona 1100 ndingĩonire. Rĩu niĩ nĩguo ndagĩtiganire nake tũgĩikara nake ũguo, kwa mũnyaka mwega rĩ, nĩ arutaga wĩra gwĩ kũndũ arutaga wĩra ũgĩthira. Mwanake ũrĩa marutaga nake agĩkorwo e manager Thĩka, akĩmwĩtĩra wĩra Thĩka. Ahana oro ũguo ahana, gũthiĩ kũrutaruta Thĩka rĩ, kũgũrũ kũgũrũ kũu no arutaga nakuo tondũ mwanake ũcio ndamũragia, nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa mbeca nyingĩ mũno. Rĩu arehagĩrwo andũ a kũmuoera a operate macini ĩno ya gũthondeka kĩrĩa mĩberethi ĩno ya plastic. Rĩu nĩ etagĩrwo andũ makamũhaicĩria material kũrĩa igũrũ tondũ ndangĩahotire gwĩka atĩa, kũhaicia. Rĩu nĩguo mathire ũguo, rĩu mathiĩ ũguo rĩ, factory ĩyo marutaga ĩkĩhĩa. Rĩu yahĩa rĩ, gũgĩtuĩka no mainũke mũciĩ. Rĩu mainũka mũciĩ rĩ, ũyũ akĩinũka atarĩ ona kĩ kana kĩ ona tigiti nĩ niĩ ndamũtũmĩire ya gũka, tondũ atĩ matiarĩ arĩhe anga mĩeri ĩigana. Rĩu oka rĩ, nĩguo ndakĩmwĩrire ikara ha, ikara haha ĩ, akorwo mwana nĩ egũcokia factory nĩ ũgacoka. Rĩu thutha wa gũikara haha rĩ, ngwĩciria anga hĩndĩ ĩyo nĩguo ambĩrĩirie meciria matarĩ mega, ona arakoma kwa nyina. Tũgĩikara nake tũgĩikara nake, ngĩmwĩra rĩu rĩ, handũ ha ũikarage ũguo tiga tũige kawĩra haha ka gũtumaga iratũ tondũ nĩũĩ gũtuma iratũ. Akĩnjĩra ĩĩ no njige. Akĩiga iratũ icio ndarĩ na depression, ndarĩ mũnyitanio. No nĩ ũndũ wa gũthumbũka mũno, he kĩmwana kĩngĩ gĩathire na nyina gĩake, na rĩu nĩ kĩrarĩkia form four. Kĩmwana kĩu nĩ gĩtũmaga ecirie mũno mũno mũno. Nguona kĩmwana kĩu tarĩ kĩo gĩatũmire anyitwo nĩ depression, tondũ mathiĩ na kũu mũka nĩ acokire akĩnyitana na mũndũrũme ũngĩ. Maikaraga haha Ruiru ti hanene. Rĩu mwanake ũcio rĩrĩa okĩte mahinga nĩ okaga kũrĩ ithe, we ndamakaga, nĩ okaga kũrĩ ithe wao. No oka kũrĩ ithe rĩ, ithe nake amuona rĩ, agathũka akeyarĩria akeyarĩria, akauga ũyũ nĩ mwanake ũrĩa wakwa, atĩ rĩu niĩ niĩ ndingĩmũhe ona ndururu na nĩ mwana wĩ secondary. Rĩu agacoka etanio na ũ? Akaruma mũthuri ũcio ũkoragwo na mũtumia ĩ, akauga rĩu ũyũ mwana agetanio na mũthuri ũtamũciarĩte. Rĩu niĩ ona nĩ niĩ ndĩmũhoragĩria ngamwĩra aca tigana na gwĩciria macio, thiĩ mwana ndokaga mwana nĩ waku, ona arĩkia thukuru rĩ agoka o haha. Rĩu nĩguo mami no agoka haha aikare haha, ndĩraikara gwaku, tũtiganĩra, nĩ ũkuona harĩa ndĩthinĩkagĩrĩria. Ngamwĩra ndũkamake na macio mothe ma gwĩthinĩkĩrĩria, Ngai rĩ, Ngai eho nĩ ekũruta wĩra wake. Rĩu story ya mwanake ĩgakinya hau. Rĩu nĩguo nacio aya mayatima rĩ, nyina wao akuire, ũcio ndakwĩra ena mĩeri ĩtandatũ, ũcio ũngĩ nake mĩaka ĩtandatũ. Ngĩthĩna na ciana ici, nĩ ndendagia gathoko. Mamu wao ahurũka mwaka ũrĩkũ? Ahurũkire rĩrĩ, 99, 1999 mweri wa gatandatũ. Nĩguo akuire. Twĩ tũnini mũno, rĩu ngĩtũrera na thĩna ngĩtũrera na thĩna, ngĩendagia tũindo ngĩendagia tũindo, kinya ngĩkinya handũ thoko rĩu ĩgĩtuĩka ona gũtirĩ kĩndũ ĩrona, ngĩamba ngĩtiganĩria rĩu na thoko, ngĩambĩrĩria kũ hustle hustle kũ hustle. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo na kinya ũmũthĩ niĩ nĩ kũ hustle hustler ga ĩ. Na rĩu nĩ ndakũrire kwanja ona nĩ nduragwo nĩ kũgũrũ mwena ũyũ na haha, haha rungu rwa kĩrĩa, rungu rwa guoko gũkũ na hau mbaru-inĩ. Kwĩ hĩndĩ handehagĩra thĩna hagatura biũ nginya ngaremwo nĩ kũrĩa, na ngaremwo nginya nĩ kumagara. No rĩu ciana icio ciĩ hau ciothe icio ndakwĩra ithatũ ciothe, gũtirĩ mwana ũrĩ wĩra na gũtirĩ ũrĩ harĩa arĩ. Tondũ ta rĩu ũcio ũratuma iratũ rĩ, atuma iratũ tũbeca tũrĩa ona agũraga mĩraa na cia thigara. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ angĩka ona angĩkwo atĩa ona angĩnyita mbeca nyingĩ atĩa, hĩ ndingĩhutia ona ndururu. Ndetereire mbeca nĩkanunue mĩraa. Ndamakaga agĩtia mĩraa. Tondũ rĩu nĩ atukanĩirwo, atukanĩirwo biũ, korwo nĩ mwarangia nake mũno nĩ mũngĩamũigua, nĩ mũngĩamũnyitũkia. Nĩ aragia mũno, kwanja rĩrĩa ecirĩtie rĩ, aragia mũno ũkaiguaga araria maũndũ matarĩ ho, akaugaga mathai maya nĩ niĩ maroka kũraga, na niĩ ngũmatemanga mbere yao aya. Ĩĩ nĩguo augaga. Atĩrĩrĩ, thĩna ũcio wake wa uga nĩ depression. Nĩ depression. Arĩ athiĩ kũrigitwo? Depression ĩyo yake rĩ, ndageririe kũmwĩra tũmũtware thibitarĩ akĩrega, akaugaga ndarĩ mũrwaru, ona ta rĩu inyuĩ mwathiĩ rĩrĩa mũrĩthiĩ kũmuoya rĩ, mũmũrie akamwĩra ndarĩ handũ. We ndetĩkagĩra, nĩ twabangĩte ũrĩa tũgũthiĩ kũmũtwara, akĩrega na akĩrega. Akĩrega akiuga niĩ no njũragire andũ, ndemange andũ, mũngĩndwara thibitarĩ na ndirĩ mũrwaru niĩ. Wona? Thabarĩ ya kũrera ciana icio cia cia ihĩĩ nĩ ĩkoretwo ĩ thabarĩ ĩhana atĩa? Thabarĩ ĩyo ya kũrera ciana icio rĩ, reke ndĩmwĩre nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno, mũno. Tondũ ciana icio kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmarera, kwanja aya mayatima, ũyũ mwakora hau, nĩ agĩthire thukuru, no athiĩ thukuru nĩ aregaga thukuru mũno. Agaikara kiumia kĩgima atathiaga thukuru, niĩ ndingĩmenya tondũ auma haha nyũmba rĩ, ekagĩra uniform rũcinĩ, na ngatigĩrĩra nĩ athiĩ thukuru, no ndekũmĩkinya. Ciana nĩcio igatũma menye ndĩ thoko. Cigũka ikanjũria kaĩ Ambrose athire kũ? Ngĩmũria thiĩ ndokaga thukuru ĩhĩ ena wiki mũgima. Ĩ thiĩ tiguo ndetwarire thukuru. Ngĩthiĩ mwarimũ nake kũnyona anjũria cũcũ kwani Ambrose alienda wapi? Ngĩmũria hakujagi shule ako na wiki mzima. Ngĩũria mwarimũ na sasa mwalimu nitafanya nini huyu mtoto? Na juu akikuja anakujaga jioni akiwa sober, anakuja na uniform, mimi nafikiria ametoka Shule. ametoka shule. Haya, mwalimu mwenyewe ndio alinipatia akili ya kuniambia mpeleke mahali afungiwe ndio aweze Kusoma. kusoma. Rĩu nani tondũ ndiarĩ na hinya rĩ, ngĩcarania na andũ aya mateithanagia. Harĩ na andũ angĩ marĩ harĩa marutagĩra wĩra harĩa matuka-inĩ, yetagwo AP. Rĩu rĩ, ngĩthiĩ ngĩaria na mũirĩtu wa kũu akĩnjĩra nĩ ekũndwarĩra mwana Don Bosco. Haya, tũgĩikara tũgĩikara, ai mwana rĩ, akiuga we ndekwenda Don Bosco ekwenda gũthiĩ gũthomera gĩcagi. Atĩrĩrĩ. Na rĩu nĩ gĩcagi kwa aunty yake. Don Bosco ĩno ũratwĩra ĩ, nĩ cukuru ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ cukuru yoyaga ciana mayatima, cokora, ciana iria itarĩ na manyina. Ĩĩ. Mararaga kũu? Ĩĩ mararaga kũu, thukuru njega mũno. Thukuru njega mũno, na mwana ũyũ endetwo mũno nĩ amabathasi. Nĩ amabathasi. No ndĩrakwĩra mwana ũyũ nĩ aregire thukuru na akĩrega biũ. Tondũ ndagĩka ya mũico niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ batha ndĩ thoko. Etagwo Father Sebastiano. Ngĩmũria kwani kuna umbaya? Tondũ ingĩaiguaga thimũ niĩ ndaiguaga ndatuĩka nda tondũ ndeciragia ũcio nĩ gũtoroka atorokire. Akĩnjĩra hapana hakuna umbaya lakini kunja saa hii. Hĩ, tiguo niĩ ndiarĩ ona nduru tondũ tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo nĩ ndagũrĩte indo. Ngĩũka. Ngoka rĩ, ngĩkomba mũtumia ũngĩ harĩa 300, ngĩmwĩra ndeithia na 300 ĩ, ndendia rĩ nĩ ngũgũcokeria hwaĩ-inĩ. We ndaregire nĩ aneire tondũ nĩ arakĩona mũrigo hau na ndiamwĩrire kũrĩa ndathiĩ. Ngĩtiga mũrigo hau no ngĩtiga ndahingũra ngĩra neighbour yakwa andoragĩre. Ngĩthiĩ kinya Don Bosco. Ndĩ njĩra-inĩ rĩ, tũgĩcemania nake, ũyũ mwona akundĩte ngamu ona ndarenda kũndora. Kũrĩ kijiji kĩngĩ kĩna hau gĩtagwo Kuinda nĩkuo mathiaga kũgũra ngamu, Kuinda. Ndamwĩte mũkĩra ũrĩa rĩ, ndanjĩtĩkire. Niĩ ngĩambĩrĩria kũinaina ngĩũria Ngai, rĩu ũyũ mwana ekũrega thukuru biũ biũ acoke acoke kĩrĩa acoke atuĩke cokora. Niĩ ngĩthiĩ. Ngĩgĩa hinya tu ngĩthiĩ ngĩthiĩ kinya thukuru ngĩkora watchman hau. Na ndimbere nĩ twacemania. Haya, watchman mwene akĩnjĩra atĩrĩ, Ambrose alikuwa hapa lakini ni mlevi. Ngĩmũria mlevi kwani huku kuna kuwaga pombe? Akĩnjĩra hapana, kuna kijiji iko pale wanaendaga kununua ngamu. Sasa amefuta hiyo ngamu, amekuwa mlevi sana. Ngimuulia na sasa ameenda wapi? Kinjira we poa kidogo atakuja. Mimi sikuwaambia ati tumekutana, ndio asiniambie niende. Haya, mimi tukumgoja tukukaa kidogo, akakunja. Basi kukunja nikamwambia tuingie ndani, tukaingia, tukaenda kwa father, tukakaa chini. Sasa father ndio alianza kuniambia stori za Ambrose, akaniambia huyu huyu mtoto wako hasomangi. Jumapili wakipewa ruhusa anaendaga kununua ngamu. Ngimwira huyu father, ndio sababu nilimleta huko tuone kama atawasana na hii kitu. Kaniambia ndio, lakini inafaa musikage sana bila kukuja kumuona. Nikamwambia ndio, nitakuwa hata nikituma kijana wangu sasa huyo umeona hapo. Hey, Ambrose kuulizwa alisema a mimi father wacha niende nifikirie. Kimulia fikirie nini? Na kifatha akimulia atiriri, unaenda kufikiria, unafikiria hii ni marigiti ati utaenda ufikirie kesho yake ukuje. Hii sukuru ni watoto wengi sana, wazazi wanatamani kuleta watoto wako wao hapa. Haya, sasa father akaniuliza we unataka nini? Ngimwira hapana father, mimi huyu mtoto tukienda na yeye sasa ataenda kukufa, ataenda kumalizika tu. Juu tukikuja na yeye atakuwa kilala kwa nyumba, atakuwa akivuta ngamu tu. Akamuuliza mara mbili, Ambrose, unataka kusoma? Hapana, wacha niende nifikirie. Sasa father akaniambia, sasa susu Ambrose, mimi siwezi nikakusaidia zozote na huyu mtoto juu yeye ndio amejipendea, si amekataa shule, wacha aende akaone maisha ya huko. Ngimwira huyu father, hapana, huyu anaenda kukufa tu. Kijira sasa na amekataa, hata ukimvosi hawezi. Hiyo maisha amejichagulia, wacha aende. Tiguo riu twagĩũkire nake na gũkũ gũka na gũkũ ndĩrakwĩra ona tũkiumĩra barabara rĩ, ngĩciria mwana e thutha, ndarorire mwana ngĩmwaga atonyeire kajiji kau ũyũ mwona. Niĩ na ngĩthiĩ ngĩkinya stage, gũkinya stage ngĩikara hau ndĩmwetereire, ngĩikara kinya gũkĩira, kinya ngĩũria rĩu ngũthiĩ naũ harĩa ngũigũrwo nĩ ngari harĩa Nyayo. Ngĩmenya ndikumĩra Nyayo, ngũthiĩ o taũni nĩgetha haice cia gũka na gũkũ. Tiguo rĩu niĩ ndaugire nĩ ũguo, niĩ ngĩhaica ngari tu ndĩrĩ ona kĩeha ngĩrigwo athire kũ, na nĩ akĩingatwo thukuru, indo ciake nĩ ndakua. Niĩ gũka gũkinya gũkũ gũkũ ndakinyaga thaa 4 cia ũtukũ. Haya, Ambrose nake rĩ, o hĩndĩ ndaikaikara rĩ, ũyũ agĩũka anyuĩte ngamu, ũyũ mwamwona ũyũ. Ngĩmũria Ambrose, kwani ulienda wapi? Ah, si mimi niliingia huko. Ukaingia huko na huku niambia kwa nini nikachelewa? Kaniambia saa hiyo amefuta bangi, hata amefuta ngamu, hata haongei vizuri. Bangi havutangi, ni ngamu tu, huyu ni mzuri wa ngamu. Sasa nikamuuliza uliamuaje? Kamwambia wachana na hiyo masomo, mimi sisomi. Usomi? Sawa. Sasa kutoka wakati huo maisha yake ikakaa hivyo, ikaharibika. Sasa tukakaa naye hivyo hivyo tu mpaka hapa uzeeni. Akitoka huko kalikuwa kadogo, akakuwa tana ndefu. Amemea hizo ndevu akiwa hapa kwa hii nyumba. Lakini kazi yake huyu ni ngamu peke yake, avutangi ngamu. Sasa huyu mwingine huyu hamjamkuta, huyo ndio anavutaga ngamu, anavutaga bangi, anavuta bangi, anakula miraa, anachanganya hata na dawa. Juu saa ingine anakujaga kama ako mbaya, kututusi, tunatusiagwa huko kwa hiyo nyumba mpaka tunanyamaza tu. Huyo mwingine. Thikũ cia mbere wamenyire atĩa nĩ aranyua bangi mwanake ũcio? Ũcio ũranyua bangi? Thikũ cia mbere ũrĩa ndatamburie mwana ũyũ nĩ aranyua bangi rĩ, mbere-inĩ rĩ ndanumaga, ona ingĩamũcokagĩria atĩa kana atĩa kana ndĩmwĩre atĩa rĩ, nĩekaga. No rĩu kuma ambĩrĩria kũnyua bangi, ingĩamwĩraga ndahĩre maĩ, anjĩraga mimi sisoti maji. Nikamwangalia, Brian, usoti maji, usote hizo maji kwa nini? Ah, mimi niko na shughuli zangu, acha kunisumbua. Na ni hivyo tukaenda na yeye hivyo, tukaenda na yeye hivyo. Lastly, nikaona ameanza kuchukua unga. Anauza. Nikaambia mbaba mwingine hapo, na huyu Brian nitamfanyaje? Nimpeleke huko kwa chifu? Kwa nini anachukua unga na anaenda kuuza? Kijira cucu, acha nikwambie, mtu akianza kufuta bangi akose pesa za bangi, hakuna kitu ile hawezi uza, na ni ukweli. Juu huyo mtoto ametusumbua kwa hiyo nyumba, hakuna kitu sasa naweza weka kizuri akose kuchukua auze. Hapo nimeona tu sufuria uto tudogo, nilikuwa na sufuria kubwa saba na zote aliuza zote. Eh. Ndio anunue hiyo nini kabisa, ndio anunue hiyo unasikia bangi na miraa hizo sasa ndio anavutanga. Ta tũtware thabarĩ ya Brian. Brian nĩwe ũragucia bangi Brian ya nĩwe. Thukuru we nĩ agũthoma? Brian rĩ, gũthoma nĩ athomire, no nake athomire na cinda mũno tondũ nĩ ambĩte agatiga thukuru e kĩrathi ya ngabo, agathiaga ota ũyũ mũrũ wa nyina ũguo ekaga, agathiĩ na ndarathiĩ thukuru, agoka nĩwona. Ngĩtwara thukuru nderwo nĩ twana, ngĩra mwarimũ, mwarimũ akĩnjĩra, "Sasa huyo unataka umpeleke kama Bruce?" Ngĩmwĩra nimpeleke kama Bruce, na Bruce pia alishindwa. Ngĩmenya ngũka gwa cibũ, ngĩra mũndũrũme ũngĩ anyitĩre na ũyũ mũrũ wa nyina, tũkĩmũtwara gwa cibũ, akĩhũrwo, gakĩhũrwo he kana kanini evo he, na akĩohwo kĩoho kĩa nja nĩ cibũ, akĩrwo, "Ukienda shule kila asubuhi upitie hapa na vitabu utuonyeshe uende shule. Jioni ukitoka unapitia hapa unatuonyesha ile kazi umepewa na mwalimu." Rĩu hau rĩ, ũcio nĩho anyitĩire thing'a agĩthoma kinyagia standard 8 e mwega. Arĩkia 8 rĩ, e mwega, arĩkia 8 rĩ, ndekire wega, akĩnyita marks nini. Rĩu sister wa gũkũ cure rĩ, akĩmpeleka makanika ya boarding na gũkũ Ikamba-inĩ. Rĩu atwarwo na kũu Ikamba-inĩ, kũu nĩkuo amenyeire kũnyua bangi wega kũu na ciana icio mathomaga nacio, ĩĩ. Atĩrĩrĩ, e primary nĩ akũgucia bangi? E primary rĩ, niĩ ndionaga ta agucagia bangi, tiga nĩ kũrega kũu aregaga thukuru, agatĩra agathiĩ gũtinda na gũkũ na ihĩĩ iria ingĩ magĩthaka. Ndagucagia, ndagucagia. Koguo Tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndamũtwara gũkũ gwa cibũ akĩhũrwo rĩ, mũthigari ũmwe nĩ amũrorire, ngĩigua ara thigari icio ingĩ atĩrĩrĩ, "Lakini huyu kijana anaonekana havuti bangi, ni umang'aa." Na amũrorire tu ũguo maitho kũrora na ũguo, akĩmwĩra, "Huyu ni mang'aa, havutangi bangi." No atwarwo kũu thukuru ĩyo nĩguo athire agĩcemania na andũ oru kũu, nĩguo kũu nĩkuo anyuĩrĩire bangi kũu, tondũ kambura mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩthire rĩ, we nĩokaga mahinga, nĩokaga wega, no nĩambĩrĩirie kawaganu ka mũthemba, tondũ ndamũtũma akanjĩra ndarĩ iratũ, ngamũhe 500, kĩmahe 500, ũthiĩ ũgũre iratũ, ũgĩcoka ũgathiĩ na kĩratũ gũthiĩ Gĩkomba, ngamũkora hwainĩ, "Cucu, pesa mimi nimeibiwa." Kwanja anjĩraga atĩ aiyĩirwo haha, nĩwona haha ndĩracenũka na gũthiĩ ũguo, atĩ alikutana na vijana hapo wakamuibia pesa. Nikamuuliza, "Walijuaje uko na pesa wakuibie?" "Tulikutana tu na waibi wakaniibia." Niĩ ngamũhe ingĩ, haya, agathiĩ akagũra iratũ na agoka nacio. Athiĩ kũrĩa ũkĩnina kiumia arahũrĩra thimũ, "Cucu, kiatu iliibiwa." Amuria, "Kwani wewe tu ndio unaimbiagwa?" Haya, ngamũtũmĩra mbeca, ngamwĩra, "Basi kama unaweza nunua ya 200, nunua huko upate ya kusoma nayo." Tũgĩthiĩ ũguo, tũgĩthiĩ ũguo, mara agoka, nĩwona nĩoka midterm magĩcoka rĩ, niĩ ngatiga ndamwĩra atĩrĩ, "Nĩwona gacabi ke hau toyo gaikie mũhuko oro rĩu." Akanjĩra, "Cucu, nakaona, kaweke kwa mfuko, nitakaweka." Niĩ ngamũtiga akĩharĩria, ngathiĩ makwa. Agathiĩ kinyagia thukuru akahũrĩra thimũ akanjĩra, "Nilisahau kibunguo." Na hĩndĩ ĩyo nĩakinyĩte thukuru Machakos. Ngamwĩra, "Na sasa ulisahau, utafungua sanduku na nini?" "Mimi cucu sijui, nitumie pesa nikunjie." Ngatũma mbeca, agoka, niĩ ndĩrĩ ona kũu. Oka rĩ, mũtumia ũyũ wĩ hau rĩ, ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, patia huyo mvulana shilingi 200 arudi nayo shule, ameniambia nikifungua alisahau na amerudia. Akamũhe 200 agacoka. Acoka rĩ, nĩ egũthoma hĩndĩ ĩyo nĩ egũthoma kinya mahinge. Rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kuona ena kĩndũ aratũmĩra kĩramũcanganya hakiri. Ĩĩ. Na rĩrĩa warĩkirie gũkorwo ũkĩmenya nĩ arahũthĩra bangi, nĩ ũkũgeria kũmwarĩria kana? Mũno mũno mũno, kwanja nĩ ndageririe kũmwarĩria mũno, na ngamwĩraga tona mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ahana. Ũyũ mũrũ wa nyũkwa nĩ mũndũ wĩna kĩheo kĩega mũno kĩa ũini kwanja, na nĩ ũrona ũrĩa aikarire. Athiaga na andũ musician arĩa anene a Menja ũcio ũraigua nĩ mamwendete mũno, na hĩndĩ ĩyo arĩ kana kanini, arĩ kamwana, tondũ nĩ maroraga makona ena kĩheo. Ona he ka video kangĩ, ka video kau ndiũĩ kũrĩa rekondi ĩyo yatwarirwo nĩ mũirĩtu wa mwanake ũcio wakwa, makarutĩte marĩ na Menja, karĩ kega mũno, e kamwana kanini magatũmĩrwo, gagatũmagĩrwo nĩ Menja. Ĩĩ na rwĩmbo rũngĩ mainĩte na Menja gagekĩrwo haha gatagatĩ rĩu ko kainage na ciĩko. Ĩĩ rĩu ngĩra ũyũ nĩ wona mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ekire, kinya kĩheo arĩ nakĩo nĩ ateire, rĩu we nawe rĩ, bangi ĩyo ũrambĩrĩirie kũgucia tafadhali tigana nayo. Akandora akanjĩra, cũcũ nani alikwambia mimi navuta bangi? Mi sivutangi bangi. Ngĩmwĩra vile ulikuwa mbeleni sio vile uko sai, uko na maneno. Rĩu nĩguo twaikarire nake, we nĩ arĩkirie makanika mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira, no rĩu oka na gũkũ ndamwĩra acarie wĩra rĩ, ndekwenda. Mũthuri wĩ hau rĩ, akĩmũcarĩria wĩra wa mĩjengo. Wĩra wa mĩjengo athiĩ rĩ, athiaga thikũ 3 agatĩra 3. Nĩwona? Aruta wĩra thikũ 3, thikũ 3 ndegũthiĩ. Na niĩ ndatigaga ndamũkĩria na akanjĩra nĩ ndamũka. Rĩu kuma hau mũndũ ũcio kinyagia akĩona ũyũ nĩ egũtũma wĩra ũthũke na kũrĩa, tondũ harĩa ahetwo arute rĩ, rĩu nĩ mũndũ ũngĩ maracoka gũcaria wa kũruta hau. Agĩũka akĩremwo nĩguo agĩtigana na wĩra. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ, ona ũngĩmũhe wĩra arute thikũ 2, ya gatatũ ndangĩthiĩ, egũtinda toro. Ona nĩ mũnyaka mwaka ũracomoka, tondũ niĩ ndakinya ũguo nake mwanake wakwa anjĩra, ĩ ũcio hau mũtinacemania nake? Ndamwĩra tũtinacemania. Na nĩ ũgũtĩrĩte wĩna ciana ingĩ? Ĩĩ. Ciana icio ingĩ nacio ciĩkũ? Ciana icio ingĩ nĩ cia mũirĩtu, mũirĩtu wakwa. Ndamwĩra ndaciarĩte ciana 3, ũmwe thiĩ tiwe ũcio wakuire akĩndigĩra anake aya erĩ. Mũirĩtu nake rĩ, nĩ arĩ mũhiku. Haya, kũrĩa ahikĩte rĩ, makĩhĩtania na mũrũme akiuma na ciana cigana? Ciana 4. Ũcio nake agĩkorwo ena thĩna mũingĩ mũno mũno, tondũ ona gwakwa nĩkuo mokaga kũhoya mũcaara, nani nani thĩnĩte mũno. Rĩu akagiĩka na ciana icio, akagiĩka na ciana icio, akĩgiĩka na ciana icio biũ biũ, tũgĩteithanagia nake ũguo, no nĩ ekomboreire nyũmba yake. Kinya twana tũu twana 2 nĩ tũrĩkĩtie cukuru, twana 3. Rĩu gaka kamwe nĩko ge secondary karanina mwaka ũyũ, no gũtirĩ wĩ wĩra. Onao gũtirĩ wĩra, ona nyina wao ndarĩ wĩra. Kwĩ hĩndĩ onete wĩra kĩbarũa industry area ĩ, akĩrwara, akĩrwara mũno mũno mũrimũ, ndiũĩ warĩ ũrĩkũ. Ndiũĩ kana nĩ pneumonia, tondũ rĩrĩa athire akĩhũrwo mbica rĩ, nĩ arĩkĩte mwena ũmwe mũno mbaru. Ĩĩ, ahũrirwo mbica akĩonwo arĩkĩte mwena ũmwe biũ. No Ngai nĩ akĩmũteithirie, ngĩthiĩ ngĩhoya ũteithio, ngĩheo ngiri 3 ngĩmũtwara thibitarĩ. Aya, akĩandĩkĩrwo ndawa. Ndawa icio ndakombire mbeca ici cia gũcokia na interest, ikĩnina mwaka mũgima itarĩ ndacokia, nĩ ũrĩa ciathiaga iciaranĩte iciaranĩte, no we anyua ndawa nĩ akĩhonire, nĩ ahonire biũ. Rĩu mahĩtia ona ahona biũ ndarĩ wĩra. Ngũcokie thutha o hanini ma'am, kĩheo kĩa Ambrose gĩkĩ gĩa kũina wokire kũmenya ena kĩheo gĩkĩ rĩ? Tene mũno e kana. Kĩheo kĩu gĩake gĩa kũina rĩ, ndamenyire tene mũno e kana kanini ona atambĩrĩirie kũnyua ngamu. Tondũ ngĩmũthambia rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nyina wao akua ena mĩaka 6 rĩ, nĩ anjĩraga cũcũ acha nikuimbie wimbo. Akanyinĩra rwĩmbo rwega mũno, ngamũria na ulitoa wapi, ulisikia wapi? Hapana, mimi nikitembea nasikianga imekunja. kwa kichwa. Ĩĩ nĩ mwana bani mũno ona ta tũngĩhĩtania hau na kana tũnegenanie na aya ndagĩka na nuthu andutagĩra rwĩmbo rwĩmbo ũcio athiĩ rĩ akambĩrĩria kũnyinĩra. Akambĩrĩria kũnyinĩra. Ĩĩ rĩu ũcio tiga nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kũnyua ngamu, nĩ mwana ũkoragwo na kĩheo kĩa bata mũno, kĩega mũno. Na rĩu korwo no muone ũrĩa mũngĩmũteithia rĩ, niĩ ona niĩ itamenya no ngene. Nyũmba ĩno ndona mũikaraga ũikaraga we na arũme ana atatũ. Arũme atatũ. Mũrĩ ana. Nũ ũkũhe ũrĩa ũngĩ irio? Arũme acio othe rĩ, niĩ nĩ niĩ ndĩmaheaga irio. Gũtirĩ mũndũ wĩheaga irio kana maĩ ona macio wona makombo rĩ. Nĩwona? Rĩu icio ciothe wĩra ũcio wothe niĩ nĩ niĩ ndutaga, ngathiĩ ngahacwo ta rĩu nyuma kũhacwo hĩndĩ ĩyo cikũ ekũhũragĩra thimũ. Rĩu kĩrĩa ndoka nakĩo rĩ, tũkaruga, tũkarĩa. Ĩĩ. Ũrathiĩ kũhacwo kũ? Ta rĩu ũmũthĩ nyuma kũndũ kũraihu kwa mũtumia ũngĩ ona kũu gwĩtagwo Amana, ndiũĩ kana nĩ mũĩ kũu. Gwĩ kũndũ gwĩtagwo Amana, kwa mũtumia ũngĩ mwarabu mũrata wakwa mũno mũno. Rĩu nĩ thiaga akahe rĩngĩ kawĩra ta ga kũhatahata, akahe irio. No ahe kinya mũtu. Ĩĩ. Kũhata nja kana Kũhata nja, gwake? kũhata nja. O nja peke yake? Nja peke yake kũu thĩinĩ nĩ gũkoragwo na mũirĩtu wa wĩra. Ĩĩ na ngona nĩ no ta gũteithia tu onake nĩ kũndeithia andeithagia tondũ rĩrĩ, ona ingĩaga gũthiĩ kũhata thiĩ oro ũguo rĩ, nĩ heagwo. Ndingiuma mũciĩ ũcio atahete mũtu, rĩngĩ akahe mũtu o ũguo. No icio itindeithagia, kaingĩ nĩ rĩrĩa tũraragĩra ici ciana magakora ndiruĩte makenjũria cũcũ chakula iko wapi? Ngamera ulileta unga uko na unga umeleta, mimi sina chochote, sina pesa. Sasa nimeamua tulale hivyo kama hamjakula huko mumeenda. Na magakoma kwanja ta ũyũ nĩ mwega ĩ, ũyũ ona ingĩmwĩra ndirĩ irio ndakoragwo na thĩna, no ũcio ũngĩ irio ingĩaga turumagwo maumbwa nyinyi, mnajua tu kutafutia tumbo zenyu hamkumbuki za wengine, kurumwo tu. Nkamuuria kuna chakula tunapikaga tunakunyima? Si wakati napata kaunga kama ako nikipika tunakula sisi wote. Ĩĩ. Ĩ nĩ ngoragwo na thĩna nao mũno. Ona nĩ kũũmĩrĩria, reke ndĩmwĩre nĩ kũũmĩrĩria nĩ tondũ wa kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Ngai. Korwo nĩ atumia arĩa oru, ĩ arĩa oru, acũcũ arĩa oru ta arĩa marakaraga magĩka gĩko. Kwanja to ingĩanamũraga tene. Brian Ambrose, Brian ũcio mũkorire atarĩ kuo. Tondũ atũthumbũraga na arĩ korwo nĩ mwakora e nyũmba ĩyo. E nyũmba ĩyo gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na amani. Ona ũcio ũcio ũrarwara ma depression rĩ, sana sana ona mongagĩrĩrwo nĩ ũcio. Mara nĩ oraganganirie indo kũu. Niĩ nyũmba ĩyo niĩ ndirĩ gĩkombe ingĩmũhe maĩ nakĩo kĩega. No ndĩmũheire na plastic. Na ndarĩ na mathani ma, ma, ma kauru, ikombe cia kauru. Ciothe oragire ciothe. Tondũ angĩnyua angĩoya gĩkombe anyue nakĩo ndĩmũrie kĩũria. Sasa unanipigia makelele sababu ya hii kikombe nimechukua gĩkaigwo thĩ gĩgakanyangwo. Nĩwona? Kĩu gĩgathira ũguo. Akĩũraga ciothe ndirĩ kĩndũ gĩa kũnyuĩra ingĩhe ageni kĩndũ nakĩo maĩ kũu. Aca. Ndwĩtigagĩra ciana ici citika kana mwana ta ũcio angĩkorwo nĩ areka gĩkombe ũguo rĩ, ndwĩtigagĩra ta angĩgwĩka ũru? Ciana ici reke ngwĩre nĩ ndĩtigagĩra mũno na nĩ ngoragwo ndĩna guoya mũingĩ mũno ĩ, no nĩ harĩa njagaga ũhoti wa kũmakomborera nyũmba. Kwanja sana sana ũyũ mwaganu mũno rĩ, nĩ hoyaga Ngai na ngamwĩra Ngai kaĩ ũtangĩhingũrĩra handũ ingĩonaga mbeca. Mwana ũyũ ndĩmũkomborere handũ athiĩ agaikare nakũu aikarage nakũu, tondũ ũcio nĩwe twĩtigagĩra ona ti niĩ nyiki, kinya ũcio wone hau nja angĩkorwo kũu nyũmba ndatonyaga nyũmba ĩyo. Ta rĩu ũmũthĩ kuma rĩrĩa aumire kũu tondũ amũtigire kũu toro rĩ, ndarĩ aracoka nyũmba ĩyo. Ĩĩ. Na rĩu wamũkomborera nyũmba, tirĩ ũkũmũnania makĩria? Nĩ ngũmũnania makĩria ona ingĩona mbeca no ndĩmũnanie makĩria, no nyonaga atĩrĩrĩ, atweherere tu athiĩ handũ haraihu tondũ nyũmba ĩyo tũtikoragwo na amani. Narĩ korwo nĩ mwamũkora no Ngai no ũkorwo no egũteithia mũrĩmũkora rĩngĩ. Nyũmba ĩyo mwanake ũcio angĩtonya kũu, na nĩ mwanake wĩna nderu nyingĩ mũno ona gũkĩra ũyũ ndarĩ na nderu na nĩwe mũnini. Rĩu ona ũngĩona ũcio no uge nĩ gĩthuri. No atwagagagia nyũmba ĩyo tũkaga thayũ kabisa. Ĩĩ. Rĩu niĩ ũrĩa hoyaga Ngai marĩ, ona ta inyuĩ andũ a gũka magũteithia andũ ta acio rĩ, nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ngoragwo ndĩnaguo mũingĩ tondũ niĩ njikaraga ũguo Nairobi gũkũ. Ciana icio na itoĩ mũciĩ nĩ kũ, na kũu ũraigua kwa baba witũ rĩ, mami nĩ akuire, baba nĩ akuire. Rĩu kĩmwana kĩrĩa gĩtũraga kũu, kwĩ hĩndĩ ndarĩtwo nĩ thĩna mũno, rĩu mwaka ũyũ ũrathire ngĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ ũkũngaĩra handũ, akĩnjĩra ii shamba mũgũnda ũyũ ndatigĩirwo nĩ mami, inyuĩ mũtirĩ handũ mũngĩgaya mũgũnda ũyũ nĩ wakwa. Ngĩmũria waku atĩa na twĩ ciana cia mami ithuothe, gũtirĩ. Rĩu ngĩona ũcio nĩ auma ngoma na nĩ arehe thĩna. Rĩu niĩ ngiuga ngũikara gũkũ na ciana ciakwa tondũ ici kwanja imwana ciakwa ingĩthiĩ nakũu ona itingĩikara, itingĩikara. Kwĩ mwana wa sister yakwa warĩ kamwana ĩ, sister yakwa agĩthiĩ gũthũkũma Mwea, agĩtiga mwanake ũcio kũu. Ndĩrakwĩra mwanake ũcio niĩ ndiũĩ kĩrĩa mamũheire. Na mbere mambĩte kũmũgiaga mũno, makamũkũrĩra nyũmba mũrango, mara makamũhũra, na athiĩ era nyina rĩ, nyina wake akamwĩra ĩhĩ ũmĩrĩria o hau we. Agathiĩ akamwĩra mami niĩ handũ harĩa Mwangi nĩ aranjũkĩrĩra mũno mena mũtumia wake, ĩ ũmĩrĩria. Ndakwĩra ndagĩka ya mũico mwanake ũcio arwarire, ĩ akĩrwara, mamũtwara thibitarĩ nakũu arorwo mũrimũ ndũroneka kinya akĩrehwo Kenyatta gĩkĩ. Rĩu gũkũ Kenyatta gĩkĩ rĩ, nĩo mamũthimire atĩ makiuga nĩ cancer. Nĩwona? Kanja yarutĩtie haha ũguo mũmero ĩgaikũrũka ũguo kinya haha ini. Makiuga ini nĩ ithiru nĩ irĩe mũno nĩ kanja. Ai, tũkĩrigwo kanja ĩno ya mwana mũnini rĩ yamũruta ha? Nĩguo athire o ũguo agĩkuĩra, akuĩrĩire o Kenyatta ĩno. Na nyũmba ĩno ya gũkũ ĩno mũraikara rĩ, nũ ũrĩhaga? Nĩ niĩ ndĩhaga, o niĩ. Atĩrĩrĩ, Na rĩu nyũmba ĩno rĩ, ona ndingiuga nĩ ta kũrĩha ndĩhaga, mwene nĩ ta kũndeithia andeithagia. Nyũmba ĩyo ndamĩingĩrire 1995, wona? Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndirĩ ndauma nyũmba ĩyo nĩ niĩ ndahatire mũthanga. Rĩu nyũmba ĩyo rĩ, andũ arĩa angĩ makĩongererwo mbeca, niĩ ndiongagĩrĩrwo nĩ twaririe na mũtumia ũcio tondũ mũthuri nĩ akuire. Ngĩmwĩra mama, rĩu ona niĩ no ũnyongerere nyũmba na nyũmba ĩno nĩ niĩ ndahatire mũthanga. Ngai nake akĩmũhutia akĩongerera kinya gĩgĩkinya ngiri ĩyo, 1000. Rĩu kuma hau 1000 gũtirĩ mbeca ingĩ anyongagĩrĩra. Na acio angĩ marĩhaga 3000. Korwo nĩ nyongagĩrĩrwo na ingĩaingatirwo tene. Ingĩaingatirwo tene tondũ ona 1000 nĩ cinda, nĩ njagaga. Nĩ njagaga ngathiĩ gũkomba nĩgetha ndĩhe nyũmba. Rĩu ũyũ ndakomba rĩ, ndĩmũcaririe cia kĩo kahora o kahora. Kwanja ũtũro ũcio nĩguo ũndũirie. Ndona mweri nĩ wathira tondũ ndikwenda andute hau tondũ anduta hau ndingĩona nyũmba ĩngĩ Nairobi ya kũhota gwĩkomborera. Ngakomba ngarĩha nyũmba. Rĩu ũyũ rĩ ngamũcaragĩria onakorwo nĩ 200 ngamũnengere nginya igathira. Ndĩna kĩũria ma, kũroneka we nĩwe ũrũgamĩtie mũciĩ ũcio. Ũrenda kuga anake aya na mũriũ waku gũtirĩ ũteithio menaguo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio? Ndĩrakwĩra ũna kĩ, ũna ndururu. Rĩu niĩ ndingĩkũhenia ta niĩ ingĩhenania nĩ ndĩtigĩraga haha, nĩ ndĩtigĩraga mwathani mũno. Anake acio marĩ atatũ, ona mũndũ angĩthiĩ nakũu one kana aca, niĩ ona ndururu ndururu gũtirĩ ndururu maheaga, morie ũyũ wa ũyũ mwakora hau morie mũrie atuma iratũ agũre mĩraa na agũre thigara, icio nĩ ciake. Ũyũ wa ngamu rĩ, nĩ egũthiĩ ahoyahoye nakũu kũrĩ arata ake, thiĩ mũtĩigua agĩkwĩra mimi nataka kutoka, ciake nĩ cia ngamu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ona ingĩmũhoya anjĩraga mimi sina kitu. Othe gũtirĩ mũndũ ũheaga ona ndururu ona ciringi. Na tondũ Kwanza na kwĩ hĩndĩ ndakaraga mũno ngamera mutatoka kwa hii nyumba juu hamjuangi hii nyumba inalipwa namna gani. Ĩĩ. Na tondũ mĩaka no ĩrathiĩ rĩ, rũciũ rwa tũcũcũ, rũciũ rwa ciana icio cianyu rĩ, ũraruona atĩa? Ma nĩ wanjũria kĩũria kĩega mũno tondũ ona ira rĩ, ira rĩtarĩ kũnene rĩ, nĩ ndĩrathomeire mwanake ũcio wa bangi hau. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, Brian, ũikaraga ũkirĩte oro ũguo ta kĩrimũ nĩkĩ na we ndũkĩhana ta Ambrose rĩ, wa ngamu rĩ, nĩkĩ gĩatũmire wĩikie ũhoro-inĩ wa kũnyua bangi? Ũgaikaraga ũguo ki ta nduma, ndwĩciragia rũciũ? Nĩ mũrona niĩ rĩu nĩ thirire hinya? Akanjĩra we unaongea tu, ongea ukichoka ukichoka utanyamaza. Ndĩramwĩra hapana, we kwanja unastahili uende uende ujitafutie utafute nyumba na huko ujikombolee. Ongea tu na mimi hapa hapa ndio nitashikwa hapa, si ndio mama yangu alishikwa akiwa hapa, hata mimi nitashikwa nikiwa hapa. Ngamwĩra, ndĩramwĩra wega na ndĩramwĩra uliona vile kule chini kulibomolewa. Ĩĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu tũngĩeherio gũkũ kijiji gĩkĩ kĩngĩthamio rĩ, tũbomorerwo rĩ, nĩũĩ o mũndũ angĩthiĩ shughuli ciake. Kĩnjĩra eh, wacha hiyo wakati ifike. Ndĩramwĩra hapana, wakati ni huu, ujipe shughuli ujishughulikie juu hujui kesho inakuwa namna gani. Mnaona sasa ninaendelea na kuzeeka. Kanjĩra ah, unazeeka we ni shosho, ndio tunaona unazeeka, lakini unataka tufanye nini? Tuende tukaimbe? Ndĩramwĩra we, sijakutuma ukaimbe, nimekwambia ujishughulikie, usanuke kama wanaume wengine. E, uende ufanye kazi. Aranjĩra kazi utanipea? Ni ile utanipea? Ndamwĩra mimi ningekuwa nayo ningekupea, lakini toka tu huko asubuhi na mapema uone vile wanaume wanajishughulikia. Hata wengine hawaendagi kazi, wanaendaga tu kubahatisha na huku kwa mijengo, na kwa bahati nzuri wanapata. Wewe ni nini? Kila siku ni usingizi, ni hapa usingizi, kulala kulala tu, hufikirii kesho. Mimi nimezeeka, hata saa hii sina nguvu hata ya kumtafutia hii chakula namletea hapa. Sina nguvu, nasikia nguvu yangu imeisha, nitashindwa hata na kuenda kuhustle. Akaniambia siku hiyo ikifika tutajua vile tutafanya. Ndamwĩra mtu angonjagi siku hiyo ikifika, mtu anajipatiaga shughuli mapema juu hujui kesho itakaa namna gani. Eh. Rĩu haha ũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Brian, ĩ nake ũyũ ĩ Ambrose? Othe noguo no Ambrose rĩ, ona akorwo ahana oro ũguo ahana kuvuta ngamu rĩ, mara mingi analalaga nje huko. Sasa namuulizaga unalala wapi, ananiambianga ona ira nĩtũraririe ũhoro ũcio nake. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, ũkomaga kũ? Anjĩra mimi kuna kilabu ingine iko pale Barisu, nikiingia hiyo kilabu hata waniulizangi, wananionyesha mahali ya kulala, mimi nalala kuna kucha. Ndamwĩra Ambrose, hiyo sio maisha, wachana na hii ngamu, Mungu akufungue akili uone mbele, juu hata wewe unastahili ukuwe na boma yako. Ũcio nĩ mwega mũno, aranjĩra cũcũ, wacha kujali, mambo ni pole pole tu, hii ngamu nitakuja kuacha. Rĩu ũcio tũratiganĩra nake hau. No niĩ ndarora imwana icio rĩ, ndũĩ ndĩ cũcũ na nĩ njũĩ ũhoro wa maica ũrĩa mathiaga, nĩ ndĩmaiguagĩra tha nyingĩ mũno, na ngahoya Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai mwathani ũrĩa ũheanaga, kaĩ hihi ũtangĩhingũrĩra o handũ tu, kana ũndehere arĩa mateithanagia, mũndũ ũngĩhota kũngũrĩra hakwa anjĩre hau nĩ haku cũcũ na nĩ haku, na nĩgetha menye ũrĩa ngũbanga ciana ici. Ngakua oro ũguo mwathani ũkanjoya ũguo ndige ciana ici ikĩgiĩka gũkũ Nairobi itarĩ mwene, ta mbũri itarĩ mũrĩithi. Ĩ ma niĩ ũguo ma nĩguo hoyaga Ngai. Ingĩona mũndũ wa kũngũrĩra handũ anjĩre cũcũ hau nĩho haku, ma no ngene mũno mũno, tondũ rĩu tũikaraga gũkũ ta andũ matarĩ kũrĩa marĩ, matirĩ mbere na matirĩ thutha. Ĩĩ. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, rĩu niĩ ta niĩ rĩ, ndingiuga atĩ nĩ ngũthũkũma gũkũ atĩ ndĩyonere mbeca cia kũgũra kaburoti. Tũcaragia, njaragia tu irio cia gwĩkĩra haha nda, tũrĩe rũciũ rũkĩe. Naruo rũciũ rĩ, Ngai anyonie mwena ũngĩ wa gũthiĩ kũhacwo. Ũguo rĩu nĩguo niĩ maica makwa matũrĩte gũkũ. Wĩna mĩaka ta igana mama? Niĩ mĩaka yakwa ĩrĩa njiarĩtwo nayo rĩ, December nĩguo ndĩrathiĩ gũkinyia mĩaka 74, no thĩinĩ wa kĩbandĩ nĩ ndatereirwo mĩaka ĩnana. 18 mĩaka ĩnana tondũ ona mbeca ici cia ũkũrũ nĩ ingĩrarĩa, no rĩu maroraga kĩbandĩ. Nĩ ũkuona ta hĩndĩ ĩrĩa kwandĩkanagwo, ndathiĩte na kĩbandĩ na ngĩtetera mũno na ngĩmera rorai ũthiũ tigai kũrora kĩbandĩ, mũndore ũthiũ muone. Manjĩrire cũcũ ndũngĩkorwo wĩ mũkũrũ ũguo na kĩbandĩ rĩ, nĩkĩo tũrarora tondũ tũngĩkũiyũria gĩkĩ nĩkĩo gĩgũthiĩ gwĩkĩrwo kompiuta-inĩ na nĩ gĩgũtũthitanga. Rĩu niĩ ngĩkĩmera nĩ sawa reke ngĩeterere akorwo Ngai nĩ ekũnginyĩria mĩaka ĩyo rĩ, akorwo andĩkĩte nĩ ngarĩa cia ũkũrũ nĩ ngarĩa. No ndĩna mĩaka 74 December 24 nĩguo ngakinyia. Ũrauga 74 wongerera mĩaka ĩnana? 74 rĩu, ĩĩ nyongereire rĩu ĩyo ĩnana yateirwo. Ĩĩ nyongereire ĩyo ĩnana yateirwo rĩ, nĩguo ndĩrakinyia 74 December. No rĩu kĩbandĩ gĩakwa gĩthomaga ndaciarirwo 1959 na ndaciarĩtwo 1950. Wona? Ĩĩ ndaciarĩtwo 1950. Ona maandĩko meho ma baba witũ marĩa andĩkaga, baba arĩ mũthomu, mwana angĩaciarirwo no nginya amũiyũrie, maandĩko macio nĩ makoragwo ho. Na nĩ ha hau hakinyire kĩrĩa mĩaka yaku ĩkĩhĩngĩcana ya Twekaga gĩbandĩ? ũguo ĩ, hĩndĩ ya kuoya ibandĩ ndũĩ nĩ ithuĩ twarĩ atumia a mbere kwĩrwo nĩ tũkuoya ibandĩ, na hĩndĩ ĩyo kamwĩrĩ gakwa karĩ o kanini onako nĩ ndagĩte ciana ici, no nĩ ndonagwo kamwĩrĩ ge kanini. Rĩu ũgĩthiĩ kuoya kĩbandĩ harĩa rĩ, anake arĩa mandĩkĩtwo a kuoithia ibandĩ rĩ, monaga ta tũrĩ a rika rĩmwe na tũirĩtu tũngĩ. Rĩu rĩ, ndamerire niĩ ndaciarirwo 1950 makĩnjĩra ĩ aca, we mũirĩtu tiga gwĩkũria ũguo we. Ngĩmera ti gwĩkũria, a makĩrega makĩnjĩra hapana, tũtingĩkũiyũria mĩaka ĩyo. Makĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmoria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ mwarega mĩaka yakwa niĩ ndaciarirwo 1950 rĩ, mũrona atĩa? Makĩnjĩra we pengine ulizaliwa 1958 ama 1959. Ngĩmera sasa basi andikeni vile mtaona niko. Ona handũ ha kũiyũria 58 makĩiyũria 59. Magĩkũhe mĩaka? Makĩndinĩria mĩaka mĩingĩ mũno ma. Mĩaka ĩnana ĩgĩtinio. Rĩu kĩbandĩ gĩakwa gĩkoragwo kĩandĩkĩtwo ndaciarirwo 1959 na ndaciarĩtwo 1950. Ĩ anake aya Ambrose na Brian mena mĩaka ta ĩigana? Ambrose aciarirwo 1994 mweri wa kerĩ. Gaka nako rĩ, gaciarirwo 1999. Ciugo ciaku cũcũ tũkĩrĩkia ũngĩra mwĩroreri atĩa? Niĩ mwĩroreri rĩ, mwĩroreri wa TV no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ena ũhoti wa kũngũrĩra handũ ta ka point ũguo rĩ, thiĩ njakĩrwo hau tondũ ndirĩ nginya mbeca cia gwaka rĩ, no menye ũrĩa no menye ũrĩa ingĩbanga ciana ici ciakwa, tondũ maica marĩa njikaraga na ciana ici haha nĩ maica makoragwo me hatari-inĩ, tondũ nĩ ciana cia anake, na nyũmba ĩrĩa tũikaraga nao nĩ nyũmba nini mũno, na nĩ anyui a bangi, ũmwe nĩ mũnyui wa bangi na mĩraa. Ũcio kwanja akoragwo e mũru mũno tondũ ona kwĩ hĩndĩ oeire mwanake ũcio kahiũ amũthece nako. Ĩĩ, na ngĩgutha kahiũ kau ngĩteng'era nako gwa cibũ. Rĩu ngĩkora cibũ ndarĩ kuo, thigari nacio anga nĩ ciatũmĩtwo nakũ. Mũthigari ũmwe akĩnjũria amemdunga? Ngĩmwĩra hapana lakini alikuwa amechukua hii kisu. Akaniambia basi zuzu kama hajamdunga hiyo kesi hatuwezi ongea. Niĩ ngĩcokera na gũkũ niĩ na ngĩkira. Rĩu nĩ nyonaga mĩikarĩre itũ nayo rĩ, nĩ mĩikarĩre ĩ hatari-inĩ. Marĩ mageria gũgwĩka kĩũndũ? Aca. Ũhoro wa kũnjĩka kĩũndũ kana ona kũgeria kũhaica hau, matirĩ mageria. Nĩ ciana cikaraga tu ihorerete maũndũ-inĩ macio mangĩ, aca. Rĩu morie tu manjũrie ũhoro wa irio, no maũndũ mangĩ matinjũragia, aca. Othe nginya ona ũyũ wakwa wa depression, gũtirĩ maũndũ arĩ anjũria moru. Ona acio a bangi, gũtirĩ ũrĩ wanjũria ũru. Tũkomaga o ũguo tũkomaga wega ta ciana cia nyina ũmwe. O mũndũ harĩa erekia hake, akomaga hau nginya gũgakĩa. Namba yaku ya thimũ nĩguo mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe. Namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩ 0714 841 144. Marĩtwa ĩkũrehe ũ? Marĩtwa ĩrehaga Jane Nyambura. Jane Nyambura. Twakena mũno nĩ gũka kwaranĩria na ithuĩ na gũkorwo ũkĩitũrũra. Na njuge o ũguo ũgeretie gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra ciana ici, despite gũkorwo atĩ nĩ makũ disappoint ĩte, matiagĩrĩire ũrĩa we wecirĩtie nĩguo ũngĩmarera ũrĩa ũngĩenda, no ũguo kwahanĩkire noguo gwaikarire. Noguo gwaikarire. Koguo ndũkaigue wĩna nganja na mũtũrĩre atĩ ũrĩa wendaga maũndũ maikare tiguo maikarire. Wega nĩ gwĩtĩkĩra ũrĩa kwahanĩkire na tũgakĩhoya Ngai atĩ we nĩwe ũcenjagia andũ. Na koguo tũkũmahoera macenjie nĩguo mahote gũkorwo na mwerekera mwega ũguo ũrakĩmera nĩ magĩrĩirwo kwĩrũgamia. Ngai ena hinya. Nĩguo. Ngai witũ rĩ, gũtirĩ ũndũ aremagwo nĩguo tũngĩmũthaitha. Nĩ ndũrĩte ndĩmathaithanĩire o hĩndĩ o hĩndĩ nĩ ndĩmakayagĩra mũno kwĩ Ngai amaiguĩre tha, amagarũre nĩgetha matuĩke ciana njega o ta anake arĩa angĩ nyonaga marĩ ega mathiaga mawĩra mao marĩ na hakiri njega. Ĩĩ. Na rĩu njũrie kĩũria kĩmwe ma'am, mũndũ angĩrutĩra akweherie mũtige gũikarania nao, no wĩtĩkĩre gũtigithũkanio nao? Ingĩkena mũno. Although ndĩ ta mũciari rĩ, ndũĩ no ngũigua ihoru ngoria rĩu ciana icio irĩire kĩ na itirĩ mawĩra-inĩ. No korwo no nyone handũ nyũmba yakwa njĩrwo atĩ ĩyo nĩ nyũmba yaku, na nyũmba itarĩrĩhaga gũthumbũka na gũkombakomba andũ nĩ mabatithirie rĩtwa, no ngene mũno. Ndaigua ũkiuga nĩ ũbatithĩtio rĩtwa rĩa gũkombakomba. Thaa ici ũkombete mbia ta cigana? Reke ngwĩre ũhoro wa gũkomba rĩ, niĩ ndeng'agĩra nĩ ũndũ wa nyũmba. Nyũmba mũno mũno nĩyo ĩtũmaga ndeng'ere gũthiĩ gũkomba, tondũ wona ndathiĩ ndahacũra na kũu rĩ, nĩ tuonaga irio cia mũthenya tũkarĩa ta ũmũthĩ. Ona tũngĩkorwo nĩ tũkũrarĩra kwa wiki no nga thikũ igĩrĩ kana ithatũ. Ĩĩ. Na nĩ nyonaga hau nĩ wega. Rĩu niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnjĩkagĩra stress nĩ nyũmba ciene tondũ nĩ njũragia atĩrĩrĩ, mwene angĩũka tũhingĩre nyũmba ĩno rĩ, niĩ na ciana ici tũngĩkoma kũ? Na Nairobi ti raithi ũheo nyũmba nĩ mũndũ atĩ ũkome thikũ igĩrĩ ithatũ. Aca, aca. Ĩĩ rĩu nĩ hoyaga Ngai mũno ma. Ngai akahe ona akorwo no handũ ngũigua nĩ hakwa hakwa, ndĩkomaga gũtarĩ mũndũ ũkũnandũra kana ũkũndokera atĩ rehe mbeca cia nyũmba. Na mũikarĩte ũguo mũrĩ ana nyũmba ĩyo kwa ihinda rĩigana atĩa? Ĩĩ nĩ tũikarĩte ihinda inene mũno tondũ nĩ waigua rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nyina wao akuire 1999 nĩguo nyina akuire, agĩtiga gaka kena mĩeri ĩtandatũ. Nĩ tũikarĩte nao ihinda inene mũno tondũ rĩu ona mbere ĩyo rĩu twambĩte gũikara na ciana ciakwa ciakwa. Ĩĩ rĩu icio ciakwa ũcio wakuire na ũcio mũirĩtu na mwanake rĩu ũyũ ĩĩ. Ĩĩ o nyũmba ĩyo ĩyo. Ndirĩ ndauma nyũmba ĩyo tondũ nĩ ndĩtigagĩra gũthama kũu rĩ, ũgũthiĩ ũkore nyũmba ingĩ nĩ mbeca nyingĩ na ndũhota kwĩrĩhĩra. Rĩu ĩno ndaikarire ona nĩ ũndũ wa gũthaithana. Ngĩthaitha mũtumia ũcio mũno na ngĩmwĩra mũthuri wake akuire akĩndiga o nyũmba ĩyo. Rĩu akĩona anga reke tuge no kĩũndũ kĩa Ngai akĩnjiguĩra tha. Ĩĩ akĩhutia mũtumia ũcio. Wow, mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wakorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa ingĩmwĩta ma'am tondũ arĩa akĩrĩ nao ti andũ a kũũru kana nĩ cũcũ? Nĩ cũcũ. No ngorirwo akĩhinga nda nĩguo angĩkorwo nĩ ongereirwo mĩaka ĩ no hakorwo tokorwo nĩ ma'am harĩ niĩ. Anyway, ngahoya mũndũ ũngĩkorwo angĩhota kũmũteithia onakorwo nĩ niĩ ndinakena nĩ mbica ya gũkorwo atĩ mama arakoma gĩtanda kĩa double decker na ũrĩa ũrakoma gĩtanda kĩa thĩ nĩ grandson yake. Mũndũ ũngĩhota kũmũcenjeria at least onakorwo no agĩetherwo kanyũmba just within the locality tondũ gũtigithũkanio nĩ arona wĩ ũndũ mũnene, at least akorwo na maica make e wika. Na nĩ njũĩ nĩ mũĩ mũciari niĩ ũrĩa njũĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na thiri ciake, thiri ciake. So mũndũ ũngĩhota kũmũteithia at least onakorwo nĩ kũmũkomborera kanyũmba kangĩ ka raithi, atigithũkanio atige gũkoma na andũ aya. Na nĩ mũraigua nĩ andũ marakĩhũthĩra ndawa, koguo you never know, andũ nĩ mekaga maũndũ out of influence tondũ mũndũ ndarĩ we, kana ti ũndũ angĩenda gwĩka no agekora nĩ ekire mũndũ kĩũndũ. No ngene mũno. Ndiũĩ we Wandua ũkuona atĩa? Niĩ no ũguo ingiuga eheranio na anake acio. Ĩni, rĩu ona kĩũria kĩnene akenya makorwo makĩyũria, akweheranio na anake nao anake mamũbuate kũrĩa athiĩ gũkomborerwo. Hau mam ndiũĩ kuga atĩa. Andũ hau rĩ, andũ hau hena thĩna tondũ mahana ta irimũ nĩ ũndũ nĩ mamenyerire cũĩ no niĩ ma ingĩhoya Ngai ma korwo nĩ korwo no kũhoteke nĩũĩ thĩ ĩrĩ andũ aingĩ matajiri ona moragia mangĩruta moteithio kũ, korwo no kũhoteke rĩ, mũndũ wa Ngai tu wĩna tha ma ahutio nĩ tha ciake angũrĩre handũ rĩ, na njakĩre rĩ, hĩndĩ ĩyo no tũikare no njikare na thayũ mũingĩ mũno. Tondũ rĩu onao onakorwo megũkorwo kũu megwaka kando na niĩ ndĩgwakwa kando, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkuhanĩrĩria nao. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona mũndũ no akunũke kĩongo gĩa gwĩcarĩria kwĩhacũrĩra. Ĩĩ. Okay. Njĩtagwo Kate Infinity na gũkũ nĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko kũrĩa tũrĩheanaga hope kũrĩ arĩa maraigua ta mahinyĩrĩrĩkĩte. Oroho ngwĩhoka nĩ wakorwo ũgĩthoma one or two or three things. Twĩrĩgane.